Atosha Baba, anatosha, anatosha, hakuna wakufanana naye, hakuna wakufanana na Bwana, hakuna wakufanana naye, hakuna wakufanana na Bwana, hakuna wakufanana naye. Aweza Baba, anaweza, anaweza, hakuna wakufanana naye, hakuna wakufanana na Bwana, hakuna wakufanana naye, hakuna wakufanana na wewe, hakuna wakufanana naye. Aponya Baba, anaponya Jehova, aponya, hakuna wakufanana naye, hakuna wakufanana na Bwana, hakuna wakufanana naye, hakuna wakufanana Yesu, hakuna wakufanana naye. Atosha Baba, anatosha, anatosha, hakuna wakufanana naye, hakuna wakufanana na Baba, hakuna wakufanana naye, hakuna wakufanana na Yesu, hakuna wakufanana naye. Aponya Bwana, anaponya, anaponya, hakuna wakufanana naye, hakuna wakufanana na Bwana, hakuna wakufanana naye, hakuna wakufanana na Bwana, hakuna wakufanana naye, hakuna wakufanana na wewe, hakuna wakufanana nawe. Waweza Bwana, Anaweza, anaweza, hakuna wakufanana naye, hakuna wakufanana na wewe Bwana. Adhuhuri leo Mungu wetu tunakuinua, tunakuhimidi, tunalinua jina lako Mungu wetu. Tunaomba sana wewe Roho wa Bwana ndani ya ibada ya adhuhuri ya leo Mungu wetu. Tunaomba uwepo wako Roho Mtakatifu, tunaomba kutakazwa na wewe tunapokuinua, tunapokuabudu Mungu wetu, tunapoomba, tunaposikia neno lako Mungu wetu. Tunaomba uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yetu, tunaomba neema yako Jehova Mungu. Hakuna wakufanana na wewe. Adhuhuri ya leo Mungu wetu, wapendwa wote watakao kuabudu pamoja nasi ndani ya mitandao Mungu wetu, naomba ukajibu maombi yao, ukawakumbuke Mungu wetu. Wewe ni wa ajabu na hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu mwema, Ngai utahotagwo, Ngai mutheru, Ngai kihoti wa mothe. Twaria presence yaku Ngai, tohoya gutherio Mwathani niwe meciria maitu, ona vyombo ici tukuhuthira twatheria na thakame yaku, ona ndungata yaku ikirugama kwaria kiugo giaku Ngai. Nimeomba Mungu wetu, tumie kama chombo chako, tumie kwa njia kitofauti Mungu wetu. Naomba unemeshe maneno atakayonena katika kinywa chake. Nitwagutia, nitwakwambararia Ngai, twaria kirathimo Ngai. Oya Mwathani Jehova Ngai, tugikwambararia presence yaku ikuruka Ngai, itikira Mwathani kuhingiria andu aku mahoya Ngai. Wagirire Ngai, usiyeshindwa ni wewe tu Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Haleluya.
usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, Baba usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, Jehova usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tunakuinua Mungu wetu, usiyeshindwa ni wewe. Hakuna kama wewe, usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa. Usiyeshindwa ni wewe Bwana, una nguvu na uwezo Bwana. Haleluya. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, Jehova usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, Baba usiyeshindwa, hakuna Mungu kwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu Bwana usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ota
wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Hakuna kama wewe usiyeshindwa Bwana. Kanisa lote linafahamu ya kwamba wewe ni Mungu. Tunafahamu wewe ni Mungu wetu. Dunia yote yajua wewe ni Mungu wa milima, Mungu mwenye uwezo, usiyeshindwa ni wewe Bwana. Tunakutumaini, tunakutegemea. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba yangu usiyeshindwa, usiyeshindwa. Kuna kama wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Moro na moreine witũ ĩ harĩa ũrĩ, ona marĩa ũbatarĩte Ngai akũhotanĩre. Ngai ena hinya wa gũkũhotanĩra ũndũ ũcio. We nĩ mwĩhokeku na nĩ ahotaga, nĩ egũkũhotanĩra ũndũ ũcio. Gũtirĩ ũngĩ ta Ngai, wĩna hinya na ndũhotagwo. We Ngai ũtahotagwo, ole ona kana rĩ. We Ngai ũtahotagwo, hĩndĩ ona. We Ngai ũtahotagwo, ole ona kana rĩ. We Ngai ũtahotagwo, hĩndĩ ona rĩ. We Ngai ũtahotagwo, ole ona kana rĩ. We Ngai ũtahotagwo, hĩndĩ ona rĩ. We Ngai ũtahotagwo, ole ona kana rĩ. We Ngai ũtahotagwo, hĩndĩ ona rĩ. Ngai ndahotagwo mĩaraho ya ũmũthĩ, ũndũ ũcio no kũgĩtĩire hinya. Ngai ndahotagwo, nĩwe ahotanagĩra Isiraeli. Arenda tu wĩtĩkio waku, ũmwĩhoke tu. Wĩhoke Ngai ũcio wagwĩtire, wĩhoke Ngai ũcio ũkũmenyagĩrĩra, ũcio ũrakũnyitĩrĩire ona mweri ũcio ũrathirire. We Ngai ũtahotagwo, ole ona kana rĩ. We Ngai ũtahotagwo, mĩndĩ ona mĩndĩ. We Ngai ũtahotagwo, ole ona kana rĩ. We Ngai ũtahotagwo, mĩndĩ ona mĩndĩ. We Ngai ũtahotagwo, ole ona kana rĩ. We Ngai ũtahotagwo, mĩndĩ ona mĩndĩ. Ngai mwana hinya. We Ngai ũtahotagwo, ole ona kana rĩ. We Ngai ũtahotagwo, mĩndĩ ona mĩndĩ. Ũkĩruta Isiraeli Misiri na ndoto, we Ngai ũtahotagwo, mĩndĩ ona mĩndĩ. Ũkĩruta Isiraeli Misiri na ndoto, we Ngai ũtahotagwo, mĩndĩ ona mĩndĩ. We Ngai ũtahotagwo, ole ona kana rĩ. We Ngai ũtahotagwo, mĩndĩ ona mĩndĩ. We Ngai ũtahotagwo, ole ona kana rĩ. We Ngai ũtahotagwo, mĩndĩ ona mĩndĩ. We Ngai ũtahotagwo, ole ona kana rĩ. We Ngai ũtahotagwo, mĩndĩ ona mĩndĩ. Twakwambararia Baba. We Ngai ũtahotagwo, ole ona kana rĩ. We Ngai ũtahotagwo, mĩndĩ ona mĩndĩ. We Ngai ũtahotagwo, ole ona kana rĩ. We Ngai ũtahotagwo, mĩndĩ ona mĩndĩ. We Ngai ũtahotagwo, ole ona kana rĩ.
wikayota otago okeruta Israeli misi na dohoto wikayota otago usiogo kuhotanera okeruta Israeli misi na dohoto wikayota otago wikayota otago ore anakanare wikayota otago nede onamekaiwe wikayota otago ore anakanare gai wikayota otago nede onamekaiwe osio akobire wikayota otago ore anakanare gai wikayota otago nede onamekaiwe okeruta Israeli misi na dohoto wikayota otago nede onamekaiwe osio akobire na hinya wikayota otago ore anakanare wamwihoka ndahatago wikayota otago niokaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire mwĩre rĩngĩ wikayota otago hakuna kama wewe Bwana, tunakuinua Baba, hakuna kama wewe. Inuliwe Mungu wetu, jina lako lipewe sifa. Hakuna kama wewe Bwana, natamani wewe siku zote za maisha yangu, natamani niende nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, maisha yangu nayaleta kwako Bwana, maisha yangu nayakabidhi kwako, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, maisha yangu nayakabidhi kwako, maisha yangu nayakabidhi kwako, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, natamani kufanana nawe, niongoze natamani kufanana nawe, uniongoze siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu,
Imani yangu naikabidhi kwako, siku zote za maisha yangu Baba, siku zote za maisha yangu, huduma yangu naikabidhi kwako, huduma yangu naikabidhi kwako, siku zote za maisha yangu Baba, tunakabidhi siku zote za maisha yangu, wokovu wangu na ukabidhi kwako Baba, wokovu wangu na ukabidhi kwako, uniongoze Bwana siku zote za maisha yangu Baba yangu, siku zote za maisha siwezi peke yangu Bwana, maisha yangu nayakabidhi kwako, maisha yangu nayakabidhi kwako. Mwambie Mungu, oh, siku zote za maisha yangu nitakutumikia Bwana, siku zote za maisha yangu, natamani nifanane nawe, nikupendeze, natamani nifanane nawe Bwana, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, hakuna mwingine kama Bwana. Mwambie umetamani upendeze, mwambie upendeze Bwana, natamani nasema natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Bwana, ni tamanio na ni ombi letu
Tunatamani kufanana na wewe siku zote za maisha yetu. Okorohero hotwendaga wikare thiini witu ni roho waku Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Tuture tuhananaga nawe, tuture twiciragia tawe, tuture tutungataga tawe, tuture twikaga wega tawe, tuture tumenyereire maandiko na kirikaniro tawe, tuture tuhingagia maundu maria mega tawe, tuture twendete andu tawe, tuture twinyihagiria andu tawe, tuture twikaga maundu mega tawe. Ndio tunasema tunatamani kufanana na wewe siku zote za maisha yetu. Tunatamani kutembea na wewe, tunatamani kukaa na wewe, tunatamani kufanana na wewe, tunatamani kutafanana na wewe, tunatamani kukaa jinsi ulivyo siku zote za maisha yetu. Tunatamani kufanana na wewe. Ndiposa tunakaribisha Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi, atembee nasi kwa kila hali, kwa kila jambo, awe mwokozi wa maisha yetu. Tunatamani kufanana na wewe. Kuja utujaze na Roho wako Mtakatifu, kuja utujaze na nguvu zako. Come and create your own image on us. Tunakutamani, tunatamani kufanana na wewe, tunatamani kukaa kama wewe, tunatamani kutembea kama wewe, tunatamani kukanyaga kama wewe. Ni tamani la moyo wetu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, oh ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, yeah, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh ni wewe, twakuabudu ni wewe, ni wewe Bwana, Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh ni wewe, twakuinua ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, oh ni wewe, twakuinua ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, oh ni wewe, Simba wa Yuda, ni wewe, ni wewe Bwana, Yesu, ni wewe, ni wewe, oh ni wewe, twakuabudu ni wewe, ni wewe Bwana, Bwana, ni wewe Yahweh, oh ni wewe, Simba wa Yuda, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, haleluya, oh ni wewe, twakuhitaji ni wewe, ni wewe Bwana, Yesu, ni wewe Yahweh, oh ni wewe, tegemeo ni wewe, ni wewe Bwana, Bwana, Yesu, Yahweh, oh ni wewe, muweza wa yote ni wewe, ni wewe Bwana, Yahweh, ni wewe, haleluya, oh ni wewe, muumbaji wangu ni wewe, ni wewe Bwana, Yesu, ni wewe, haleluya, oh ni wewe, na kuomba ni wewe, ni wewe Bwana,
na kuinua ni wewe Bwana, yes, ni wewe Bwana, oh ni wewe kiongozi, ni wewe Bwana, haleluya, oh ni wewe muumbaji, ni wewe Bwana, ni wewe, haleluya, oh ni wewe msamaha wangu, ni wewe Bwana, ni wewe, haleluya, oh ni wewe na kuinua, ni wewe Bwana, ni wewe, haleluya, oh ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, haleluya, oh ni wewe na kuabudu, ni wewe Bwana, Yahweh, ni wewe Yesu, oh ni wewe na kuja kwako, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, oh ni wewe na kuinua, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, oh ni wewe simba wangu, ni wewe Bwana, ni wewe Yahweh, oh ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, Yesu, ni wewe, oh ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, Yesu, oh nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele, oh nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele, oh nimekuja kwako wewe Bwana, nisiaibike milele, oh nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele, oh nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele, oh nimekukimbilia wewe Bwana, oh nisiaibike, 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 oh nisiaibike, nisiaibike, oh wasinicheke, oh wasinicheke, oh nimekuja kwako wewe Bwana, nisiaibike milele, oh nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele, oh nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike
milele. Oh, nisiaibike, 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 nisiaibishwe, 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 nisiaibishwe. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike leo. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike leo. Nisiaibike, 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 nisiaibike Baba, nisiaibike, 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 nisiaibike Baba, nisiaibike, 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 nisiaibike. Hiyo Yesu, tumekuja kwako ndio tusiaibike, kwa sababu wakati tutaaibika tutaibisha jina lako. Wakati tutaaibika tutaliaibirisha jina lako Mfalme, tutaaibisha jina lako. Ambao wanakutumainia tutawaibisha, ambao wanakuitumainia tutawaibisha. Ndio tumekuja kwako tusikuaibishe. Ndio maana mali tutaibikia tutaibisha jina lako. Daudi anasema ati tangu angali mtoto hadi sasa yu mtu mzima hajaona mbegu ya Mungu ikiomba barabarani. Kumaanisha kuna yeyote amekuja kwako umeimwacha akaibika. Bwana, usiache tuaibike. Tumekuja kwako, tumekimbia kwako, usituaibishe Mfalme, usituaibishe Mfalme. Kuna mambo mengi hatuyafahamu, hatuyajui. Kuna mengi ambayo yanaendelea ambayo tuhaelewi. Lakini jambo moja tunakuomba, usiruhusu tukuaibishe. Kwa kila hali usitake Bwana Mfalme tukuaibishe. Wacha tuweke tu, wacha tuwe ushuhuda, wacha tuwe maandiko ambayo yanasomwa yakiwa kwa umbali.
wacha tuwe ushuhuda wako. Ati kuna watu ambao huinua jinsi ambavyo maandiko yanasema, ati unakuja unaondoa maskini, unamketisha anala pamoja na wakuu. Mfalme, wewe tunakufahamu. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. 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 Nakutumaini, tegemeo langu ni wewe. Nakukimbilia, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, Tegemeo langu ni wewe. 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 Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Nakukimbilia, tegemeo langu ni wewe. Nakutumaini, tegemeo langu ni wewe. Nakukimbilia, tegemeo langu ni wewe. nakutumaini, Tegemeo langu ni wewe. nakutumaini, Tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. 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 Baba, tegemeo langu ni wewe. Yesu, tegemeo langu ni wewe. Yesu, amen. Tegemeo langu ni wewe Yesu. Ushindi wangu ni wewe Yesu. Tumaini na tamaa ya moyo wangu ni wewe. Wakati huu tunaingia kusikia neno lako. Nenda pamoja nasi, tembea nasi, kuwa rafiki yetu wa karibu. Tumeitisha hekima yako, maarifa yako, tumeitisha, maana hakuna Mungu kama wewe. Tunakuinua, tunakutukuza, hata tunakuabudu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, hata tumeamini, na sote tuseme amen, amen and amen. Karibuni sana
thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho, ngagoca Ngai na ngambararia Ngai tondũ wa hinya wake na ũtugi wake na tha ciake nyingĩ, nĩ ũndũ wa hinya wake ũrĩa tũrathimĩte naguo mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Nĩ thaa 7:18. Karibuni sana nĩ ũndũ ihinda rĩrĩa twakorwo na ndungata cia Ngai thĩinĩ wa gũthathaiya na kũgoca watheru, tukamũtũgĩria na tukamwambararia mũno makĩria tondũ niĩ atũhete hinya na ũhoti wa gwĩka maũndũ marĩa mothe twĩkĩte, o ta ũrĩa maandĩko maratwĩra atĩ ye nĩye atũmaga maũndũ mothe magĩrĩre ihinda-inĩ rĩrĩa ye endete magĩrĩre. We don't command him, we request him, and he came through, ama anakuja anaingilia wakati yeye, ama wakati yeye anahisi ni wakati wake, kama anajua ni wakati wake. Ndendaga kuingira ithaa riene na ndendaga kuhiũha kana gũcererwo, okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, tukamũtia na tukamwambararia. Karibuni sana Geto Monica wa kuria arĩa tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa Theophilus TV. Karibuni sana, ĩno nĩ metha-inĩ ya kĩroho, nĩ ĩregũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church 44 kũrĩa niĩ ndungataga Monica wa kuria, tũkĩnyitanĩra na ndungata iria cia Ngai arĩkĩtie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, marĩ athuri, marĩ atumia, marĩ anake, marĩ airĩtu, marĩ ciana cia ngenge, ona tũrĩa tũraciarwo, tuothe nĩ twitũ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Karibuni sana rĩrĩa tũranyitanĩra thĩinĩ wa Facebook na YouTube, thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho, kana Facebook itũ, kana thĩinĩ wa YouTube channel itũ. And thank you so much nĩ ũndũ wa gũtũma YouTube channel itũ ya Theophilus TV kana Theophilus Church ikinye 1k subscriber, twĩ 1.03. Ngai wa moyo kũrathimĩte we ũrĩkĩtie ku subscribe thĩinĩ wa YouTube channel itũ ya Theophilus Church stroke TV. Asanti na Ngai wa moyo kũrathimĩte we ũrĩkĩtie ku subscribe thĩinĩ wa channel yako Monica Koria Official. Nĩ tũrĩkĩtie gũkinya 1k subscriber. Ngai wa moyo andũ 1,000. Ngai wa moyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega gũconvince andũ 1,000 magũ subscribe magetĩkia kĩrĩa kĩthĩinĩ wako nĩ kĩama kĩnene kĩa Ngai. Ngai wa moyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko mũthenya wa ira, tũratigĩrĩire tũkĩrora ũhoro wa maũndũ mana marĩa monekanaga thĩinĩ wa gĩbatithio, na tũrathomaga thĩinĩ wa Roma 6:3, na niho tũrakorirwo tũgĩthoma maandĩko ma Ngai. Maandĩko tũrambirie na Mathayo 28:19 nginya 20 harĩa atĩ arutwo matũmirwo nĩ Jesũ Kristo mathiĩ make disciples na mabatithie andũ na rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na niguo Paulo aroka katũrie kĩũria thĩinĩ wa Roma 6:3 atĩ kaĩ mũtũĩ hĩndĩ ĩrĩa mwabatithirio nĩ arutwo, hĩndĩ ĩrĩa mwabatithirio nĩ mũthĩnjĩri Ngai, atĩ kaĩ mũtũĩ hĩndĩ ĩyo mwabatithirio, hĩndĩ ĩrĩa warĩ rũĩ-inĩ nĩ kũingĩra waingĩrire thĩinĩ wa 4 covenant. Ukĩingĩra thĩinĩ wa kĩbatithio unaingia kwa ndani ya 4 covenant, na covenant ya mbere tukiona nĩ gĩkuũ kĩa Jesũ Kristo, haya gũthikwo kwa Jesũ Kristo, kũriũka kwa Jesũ Kristo na gũtuĩka mũira wa Jesũ Kristo. Koguo ũkoragwo ũingĩrĩte thĩinĩ wa 4 covenant, na niho tũrarorire kĩgongona kĩa mbere kana covenant ya mbere mũthenya wa ira, na tũrarora gĩkuũ kĩa Jesũ Kristo, na niho tũrathomire maandĩko thĩinĩ wa Jakubu 2:26, tũracoka tũrathoma thĩinĩ wa Roma 6:6, tũrathoma thĩinĩ wa Galatians 2:20, na tũracoka tũraheo nĩ John Kush Galatians 5:16, na tũracoka tũraheo maandĩko thĩinĩ wa ndikan tũrathomire haha ndioi kan tũrathomire reke ndikauge kan tũrathomire ndikan tũrathomire thĩinĩ wa Kolosai 2:12
gwicire turathomire no ko tutiguthoma niho turambiri tutinathoma niho turambiria thiini wa Kolosai niguo tukorwo tukirikiriria uhoro wa gikuo kia Yesu Kristo kana the first covenant. Na niyo Paulo araria thiini wa Aroma 6 muhari wa 3 ati kai mutoi hindi ria mwabatithagio mwatonyirio gikuo-ini death. Na niguo turonire gikuo kiingiraga when separation irekeka niho turerirwo gikuo kiingiraga when thiini wa Jakubu 2 muhari wa 26 ati when body separated with the spirit niho gikuo kiingiragira. Na niguo turerirwo atiri niguo tuhote gukua gikuo niguo gikuo kiingire kia Yesu Kristo thiini witu no nginya to separate our spirit with the sinful nature. Niguo gikuo kia Yesu Kristo kiingire tondu niguo Monica akue na ndirakua ngakua ni ukuru niguo tukue ninaona watu wakisema sauti utangaria kush sijui kama iko sawa. Ni Waithira wa Njuri iko sawa. Waithira wa Njuri ni ukurura mwena wako na niho turathomire thiini thank you Waithira kujira turathomire thiini wa Colossians 2:12 gwiciria niho turatigeire ati niguo gikuo kionekane kana aria makomete mucari muthenya wa umuthi niki kithengire thiini wao ni spirit. Niguo gikuo kionekana thiini wao na gikuo kionekana tutimetaga andu tumetaga shiba kana kiiba. Na nikio matikaraga kuria andu kuria mari mundu murwaru ndungikora kuria mari maigeirwo fridge. Yes, ni wagonjwa wamevunjika miguu, wengine wafanya nini utapata wamekewa fridge. Hapana, kwa sababu hata kama wamevunjika mifupa, hata kama wanamwaga damu, wako uhai. Kitu ambacho kiko uhai hakinuki. No mundu mukuo onokoro Timothy hagi handu no ni mukuo roho ni urikitie kwehera spirit imetoka onokoro Timothy nagie ha kana ha onokoro hanake no ginya aikio fridge-ini tando within some hours akwabia kuruta muruki utari mwega tando wake spirit imeenda. Spirit inafanyanga mtu akue mtu imeondoka. So spirit inafanyanga mtu afanye dhambi, lazima tuiondoe itoke ndani yetu. Nikyo tuigiragio gibatithio-ini niguo roho ri utumaga mundu ehie uninwo fiu. Niguo maandiko maratwirire thiini wa Galatians 5:16 ati tutore tutongoretio ni roho niguo tutikeke maundu tutigakorwo ngombo cia mwiri. Paulo akiuga atiriri ati ndikoragwo ngombo ya mwiri indi mwiri niguo ngombo yakwa. Ni nini alifanya? Ungiaga kuruta roho ucio wa wihia thiini waku utwikaga ngombo ya wihia. Na nikyo tuigiraga thiini wa gibatithio niguo turage mwiri wa wihia, tweherie roho wa wihia thiini witu, twikire roho wa Yesu Kristo. Na roho wa Yesu Kristo ndungingirwo guo wingiraga through gikuo giake niguo roho wingiraga. Koguo no nginya tukue, tigukua ku physical, no nginya tukue mehia-ini niguo tuhote gukua roho tondu ni roho mutheru ndaikaraga haria hena giko. Uko ni urenda tuke tuikare thi gwaku tutingikara ite-ini iria cina giko. Tukuingira turugame mutwire mutikare thi tukwire sa tondu ite cina giko. Na tuingira nyumba tuone ndiri ti theru ina giko ona tutikumaikara muno tukuma tukwira ukatwaririe haha nja kana tume tuthie tondu nyumba yaku ina giko. The same thing hindi roho mutheru aingira akora kwina giko ni kuma umaga
until uthengie giko kiu giothe. Na githengagio niki? Thakame ya Yesu Kristo. Nikio tunathomaga thiini wa Akolosai 2 kwambia buhari wa 12 na 13, na niho turarikiririe turauga atiriri thiini wa Colossians kana Kolosai 2:12 in 13, ni guthikwo mwathikirwo hamwe nake hindi ria mwabatithirio. Ni wanyita ati ni guthikwo mwathikirwo hamwe nake hindi ria mwabatithirio. Ko the main thing ya kibatithio ti kuona kadi ya gibatithio. Tondu ingi tubatithagio niguo tuone kadi ya gibatithio, tubatithagio niguo tuonekane turi a kanitha, tubatithagio niguo tuhote kuria meza ya Bwana, amwe tubatithagio niguo tuhote kuingira irathi-ini iria citikoragwo kundu gutiganite. Aingi tubatithagio ni undu wa itumi nyingi, no the main purpose ya gibatithio ni gikuo. Kuhindire Yesu Kristo ekorire moko-ini ma Johana mubatithania, ni ari preparation ekirwo. Koguo ni kuingira niingirire gikuo-ini tene, ndio ikuje happen physical, aringia spiritually. Tondu after onekana ena miaka 12 years thiini wa synagogue kana thiini wa temple, wakati alionekana over sudden tukaigua gukiro gwake kwa Yesu Kristo. Yesu aracoka kwapia ena miaka 30 agithi gubatithio, akigira so anaingia thiini wa kibatithio-ini, arafu anaanza ministry. Na nikio Johana Mubatithania anagirira ati tengenezeni mapito, uroka after me ena hinya gina kugira ni. Na hindire Yesu Kristo aigirire abatithio ni Johana, Johana ni arega kumubatithia, amwirire ati ona ni ndiagirire ona kuhika ndigicie kiratu giako. No Yesu Kristo ni amenyire kwa sasa Johana niye munabii uria ndakora. Ku Yesu ni ateire maguta ma Johana, ona mwana wa Ngai ni ateire maguta ma Johana. Niku igatuonia atia Johana ti kwirekia ereketie, areketio ni Ngai. Na nikio Yesu Kristo aramutia tondu ni murekio wa Ngai. Bwana tukuzwe. Koguo ati kai mutoi the main purpose ya kibatithio ni guthikwo mwathikirwo hamwe nake hindi ria mwabatithirio, na ni thiini wa uhoro o ucio mwariukaneirio nake ni undu wa kwihoka wira uria Ngai arutire riria amuriukirie oime kuria aria akuo. 13 na inyue mwatuire muri akuo ni undu wa mehia manyu, na tondu wa guikara mutarui eke njokereri ingi yakwa ndimicorete ndikathome maundu makwa. Number 13 na inyue mwatuire muri akuo ni undu wa mehia manyu, na tondu wa guikara mutaruite miri yanyu ri ni inyue Ngai ekereire muoyo hamwe na Kristo ni undu wa uria atuoheire mahitia maitu mothe. Bwana tukuzwe. Ni Akolosai na ni joy number 12b na number 13
ni tukumiona tukirora horo wa resurrection. Koguo iyo no tuguthi kumithoma thiini wa resurrection. Twi undu-ini wa keri ndirona he kindu kigitutikitie. Ndirona kana he kindu kigitutikitie thiini wa death. Maybe kukwe kuko na swathi uhoro wa gikuo. Na maandiko ni maingi gina thiini wa Romans 7 turaroraga uhoro wa gikuo. Romans 7 verse 4 ikauga atiriri, ouguo na inyue ariũ aawari ni mwatumirwo mutuike akuo hari uhoro wa watho na njira ya gukua kwa mwiri wa Kristo, nigetha mucoke mutuike a mundu ungi, owe uria wariukire akiuma kuri aria akuo, niguo tuciaragire Ngai maciaro. Njokere ringi Romans 7 verse 4, ouguo na inyue ariũ awa ni mwatumirwo mutuike akuo hari uhoro wa watho na njira ya gukua kwa mwiri wa Kristo. Ati koguo ni gutumwo twatumirwo kibatithio, ni gutumwo twatumirwo tutuike akuo hari uhoro wa watho. Yani nithe mwili tunasema ritho ni riume ritho, nditigagwo na henwa, ndikaga ki, tutuike akuo. Na sandi ni twerirwo uhoro wa tuharo, tunyamu tutu tonini. Ndufate kujeka, ndufate kunaka, ndufate kujeka. Yani tugururanio tutu tonini twikoraga natuo, tukue uhoro-ini wa watho, kwathagwo ni mwiri. Mwiri uranjirire ona ti kwenda, tukue uhoro-ini wa watho wa gwathagwo ni miri. Yani Mungu anapenda mtu ambaye ako, unaona minya kana karia utajua mwana agutite na mwana ugwitigirite. Mwana wa gwitigira mundu, mwana ucio ni muingirie heho. Aingiritio heho niki? Ni watho uria wi kuu mucii. Mwana agetigira, na mwana agwitigira awezi kuserve na roho mzuri. Arago serve ta dunia aragwitigira ndukamuhure. No mwana ukuhete gitio ago serve na gikeno, tado ayuko under bondage, anaifanya for a free will. Na nikio haturero ati niguo tumwe tuthi tukue, twakuaga niguo tume thiini wa bondage. Ile tunaambiwa tusikue na tunaogopa Mungu na uoga ile ya tunamsavu. Unamenya we ndingenda kwihia ndikahare, kugo uretigira Ngai ndagakuharie. We ndingenda kwihia ndikaconorithio. Kugo ni gwitigira you are serving God under the bondage of fear, because kukona fear mbili. Kuna fear ile ya kuwekwa uoga heho, na kuna fear ile ya naogopa Mungu kwa sababu ni mkubwa. Na ndio tunaambiwa the fear of the Lord is the beginning of the knowledge. Lakini wakati unaogopa mtu, hata kusavio mtu inakuanga ni unasikia ngo umeitwa tathimuci uria aciari athuri kana atumia makao metigiritwo, ciana cietagwo mundu agathi we yucio mami
Yena ciana cikoragwo cikarite na heho ithi muci uria ciana cibundithitio gutia muciari, gutia andu agima, gutia mundu na uria ungi. Ciana icio ona angitio gikombe ni kana karia kanini na ni mwana uria mukuru, ndaiguaga uru ni amutwaragira. Ona angitio ng'ani aitandegereria kena, hawezi jibishana na yeye. Kwa sababu ya nini? Ayuko anda ati ndui ni mugima, nini nifati gutuma ti ufati kunduma. Asha rucio ni watho na uko kwa bondage. Ona kana kau agatuma gati kurehe tandu ni karagutia, ga kurehe tandu watho ni urakatha utie mundu mugima. Lakini kama ni free will, nilesaidia kikombe sawa na leta, gakurehe gakenete na gakurie uko sawa, uko na kitu ingine. No tarora mundu uria ako under bondage, ndoragia Ngai urenda gutungatire atia. Mundu uria ako under bondage, ndoragia Ngai urenda gutungatire atia, urenda gugocia atia, urenda gutungata, urenda guheki. Uyo mtu akona free will. Whatever God will ask, I will give it to you, because I have offered myself like a living sacrifice unto your altar. Whatever. Mundu uria wina free will, dari under bondage, mundu ucio aikaraga ekigogona kemuoyo. Ndaturaga ataragira Ngai ati Ngai ndirikana no menye hindi iria twathiaga kesha nditwana ke twauragirwo. Ngai ndũkĩririkana hindi iria twathiaga, Ngai ndũkĩririkana hindi iria ndagwĩkagira. Ndaririkanagia Ngai maundu ma tene o ta ũrĩa Roma ĩratwĩra 12 mũhari wa 2 na amũhari we mwena wa 2, be a living sacrifice. Mundu ucio ndaririkanagia Ngai irio ciaira tondu onake ndangĩria irio ciaio. Mundu ucio it's a living thing, kiria kirauma thĩinĩ wake Ngai urenda gutungatĩre atia now. Ndagiririkania Ngai, Ngai ririkana ũrĩa ndanagũtungata, ririkana ke apana. Ona kiririkanagia Ngai ni aratungata. Ni living is something that is living, it's not dead. Bwana tukuzwe. Maandiko makauga atiriri, nigutugire muhari ucio ungi, ni mwatumirwo mutwike akuhari uhoro wa watho na njira ya gukua kwa mwiri wa Kristo, nigetha mucoke mutwike a mundu ungi o uria wariukire akiuma kuri aria akuo, niguo tuciaragire Ngai maciaro. The reason kana the main purpose ya gukua nigetha tutwike a mundu ungi. Koguo utakuite, you belong to someone else. After death, that is the moment you become the property of God. Na thikio kifatithio kirekiro, before death twari a mundu ungi. We belong to the world. That's why we are doing the worldly thing. That's why we are being controlled by the flesh, the lust of the eyes, the pride of life, the lust of flesh. Nikio turatongorio ni thuti na meririria, because we belong there. Na kanua ni tugaga ithe turi a Jesu na kanua, na nikiruga ate mandiaga na neme no ngoro ciao ci haraya nanie tondu they are belonging to someone else. Nita hidiria dikana ni mwekorire undu-ini uyu hidiria twari primary school kana secondary school. Hindi no menye ndi ugutiari andu gucanuka kuingi, twari o aririmuka undui kehuthire ithaka ngangi uria besti yako
Nĩ athiaga ũkoria kairitu karĩ ũrenda gatirakwenda toko karenda mũrata wako. Sijui kama mtu amejipata kwa hiyo hadhi. Mwiritu ũrĩa ũrakwenda ũmũthĩ ndikũrĩcia Pastor Dan. No, hey go Pastor Dan. He mwiritu endaga na mwiritu ũcio ndamwendaga. Rĩu mwiritu ũcio ahikirio nĩ mwanake mũratawe. Mũndũ ũcio kana mwiritu ũcio angĩtĩkĩra akuhikie ndakwendete lakini amekubali, amekuwa kwa relationship na wewe. Ekihurithire for example ino tuhudhire George na nenie na mama Abika na Karo Kush. Tuge George arenda Karo, no Karo ndaramwenda, Karo arenda Kelvin. Nake Kelvin ye ndarenda Karo, arenda nie. Na nie ndirenda Kelvin, ndirenda George. Ndiga nĩ mwanyita. Yani mũndũ ũrĩa ũrenda ndarakwenda na kĩarenda mũndũ ũngĩ, mũndũ ũrĩa ataramwenda. Koguo tuta end up, mũndũ ako end up kuhikio nĩ mũndũ ũrĩa aramũria, no ti mũndũ ũrĩa ũramwenda. Na ti mũndũ ũrĩa endete ye. Ata end up kuhikio nĩ mũndũ ũrĩa warikia kũmũria, no ti mũndũ ũrĩa endete. Na akora moko-inĩ macio, ngoro yake ndĩkoragwo hau. Nĩ kũhikĩra George, no ngoro yako ndĩrĩ he George. Ngoro yako bado nĩ yonaga Kevin. Kũu ngoro yako ĩrĩ ũkĩhe Kevin. No kũhikio nĩ ndahikirio nĩ George. Ona nĩ tũkagĩa ciana tũgathiĩ na mbere. No ndirĩ ndamũhe ngoro yakwa. Ndirĩ ndaiganĩra, na kwaga kũmũnengera ngoro nĩ kuga ndirĩ ndaiganĩra. Na nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa ngona kamwanya ga gũthiĩ kwĩ Kevin ngatiga George thaa thita na nyumĩrie. Na ndĩmwĩre ukiwachwa achika. Kubali. Na nyambia kumwethera tũmaũndũ kwa sababu ya nini? Ngoro yako nĩ athiĩ handũ, na ndio unaona saizi. Na he kĩndũ twenda gũkorwo tũkĩbundithia ciana citũ, the truth and the reality. And tunafaa kufunza watoto wetu how far is far and how enough is enough. Tando ciana citũ nĩ cirakuua maũndũ, na ndio unaona watu wana end up kujiua kana kũraga mũndũ. Ni wangapi saa hizi maingĩraga mũciĩ ũmwe, no mũndũ nĩ arĩ bedroom yake. Kana ni maingĩraga mũciĩ ũmwe, ona bedroom ĩmwe, no mũndũ nĩ arĩ ũrĩrĩ wake. Wathire atĩa? Tando alienda na mũndũ ũrĩa wamũririe, no ti mũndũ ũrĩa endete. Na ndio unapata saizi mũndũ nĩ aratiga mũtumia wake na ciana ciake, agathi kwĩ wendo. Jua amepata the love of his life. Iko hapa kwa maandiko. Ate ngoro ithiaga ate nĩguo tũgakua, nĩguo tũthi kwĩ mũndũ ũngĩ. Ũngĩaga gũkua, you still belong to the world. Na ndio unaona dunia saizi inabishana na watu. Kwa sababu ya hiyo, tunafaa kufunza watoto wetu how enough is enough. Juu maũndũ marĩa ciana citũ cirakirĩrĩria. Mũthuri agoka akamũrehera mũirĩtu nyũmba, na mwana ũcio ndangĩaria, tondũ nĩ erirwo, nĩ abundithirio, ndũbatiĩ kuma kũ, tondũ ngoro ya mũirĩtu ũcio ĩkwĩ mwanake ũcio. Niĩ ndĩte mwanake ũcio na ngoro yake yothe.
no mwanake ndamwendete ona ni amuragia ke utari kwanyu niki ureka guku ona ni amwitaga chuko ndangari eno uhana atia no mwiritu ndangiuma kou tondu mwana niende ngoro yake niendete mwanake na niaiganiire kwi mwanake mwanake tiendete ni coincidence ilifanya wao muoe ni mistake maybe wengi waliolewa kwa sababu walijipata wakiwa wajawazito ika happen wakajipata wengine hata ikukuwa ni love ilikuwa ni lust dakenio ni six pack ciangania dakenio ni uthaka wangania juire yangania ni agua uri angania reja ni agua anajipata ameolewa tando ndamwendete lust inaisha ikiisha the real thing inaanza kuonekana kuchapwa na chapo anafanywa madharau anatusiwa anafanywa all sort of things. We must teach our kids how enough is enough and how far is far, and you are supposed to take up to this far. Beyond this far, don't take it. Na nikiorona makiurago makigirie thini wa depression, na nikiorona urakora tumia ni marwara mirimu imwe because of this stress. Tarorori go society ikogu atia. Lakini kama tungeanza pale kuwafunza about the truth love, go for the person you love, not like. Si mtu ambaye unamlike, ni mtu ambaye unapenda. Someone who you can see your future inside. Ni mundu tangishona gukimunyita guoko mungithie. Ti mundu ramwira umaitothie. Ni mutumia waku no wewe kuria George na kego kuthutha. Ru mutumia aroka tenyerete na murathi kundu kumwe. Aroka ihenya oguo. Apana. We should teach them. Bwana tukuzwe. Ege twigire undu-ini ucio ndona ndigite ndeka 10. Haya twigire undu wa keri, burial. Tauma death, burial. Ohoro wa guthikwo, ni tauma gikuo ru ni guthikwo. Kindu giakua ni tuikaraga nakio. Asha ni guthika tugithikaga gitweherere. Kogo mwiri wa wihia warikia gukua tiga guikara naguo uthike ukweherere. It happened. Why are you carrying? Your past is your past. Ni kitu imekufa. Unabeba ya nini? Mundu ndagagukore George akwire ati George riu ni uhoya gukarira. George tiwe waguthaga one man kuria. Mwiri ni ndathikire tondu kiari kindu gikuo na ni ndikitie gugithi. Gutire hiko tuikaraga na kindu gikuo, huwa tunazika. Mundu ndagwa kure Pastor Dani ni uroya moko iguru uguo. Pastor Dani ti ati uthigwe to pastor tiwe twari nawe kuria twanyuaga tukarogotwo rungu rwa metha. Tiwe tukaga tukugachafua meza. Tiwe twacemanagia na tugawe. Yes, nenie. No Daniel ucio ni akuire na ndingikara na gikuo kindu gikuo ni ndagithikire nikio kitakedi gitinda irikanagia na nikio Ngai uga ndiri Ngai wa andu aria akuo ndi Ngai wa andu aria me muoyo. So whatever you are carrying and it's dead, bury it. Ogotoro nyitete ati oi no menya nie ruwa ithira wa njira otore uriraga no menya ni ndatigirwo thika kindu kiu na usahau ati no menya izike na usahau ati unajua ilifanya nini zika na usahau. The burial, we must lazima tuzike mambo no ginya tuthike maundu maria marikitie gukua. Imekufa
wacha ishe hivyo, zika, wacha iende ishe. Maandiko makauga atiriri, thiini wa Roma 6 mweri wa 4 ni hodi tuingira undu-ini wa keri. John Kush utaandika, tuko sasa kwa bario. Tuko kwa bario kana mathiko, thiini wa Roma kana Romans 6:4. Maandiko makauga atiriri, tondu ucio ri twabatithio ni guthikwo twathikirwo hamwe nake gikuũ-ini kiu, nigetha ati o ta uria Kristo ariũkirio agikiuma kuri aria akuũ ni hinya wa riri wa ithe, ithuĩ tuture na miturire ya muoyo mweru. Wachana na B, tuna concentrate na A first. Tondu ucio ri twabatithio ni guthikwo twathikirwo hamwe nake gikuũ-ini kiu. Ati twabatithio tondu twabatithio ni gukua twakuire, twarikia gukua ni guthikwo athikirwo, kana ni guthikwo twathikirwo hamwe nake. Tondu ndangia hotire, cha tusome na Kizungu, we were therefore buried with him through baptism into death, in order that just as Christ was raised from the dead through the glory of the Father, we too may live a new life. We were buried with him through baptism. We were buried. See, we are going to be buried. Koguo after kibatithio gutire mundu fatie gukoro akigio ni meririria ma mwiri. After kibatithio George ndufatie gukoro ukigiana na thuti cia mwiri. After kubatithio ndufatie gukoro ukiuga riu ni nie ni awa uturaga thiini wakwa. Na ni ufatie gukoro ukiuga after kibatithio tufatie gukoro tukiuga Ngai anjitikiria, atuma, athana ni ngwika uguo, because it's no longer I. Twabatithio ni it's about Ngai ni ihinda-ini riaku, rini ihinda riaku njeki uguo. Hatuendi na majira na masaa, na tutiikaga undu tondu andu ni maratwira twike kana andu ni mareka. Twikaga ni undu wa gutongorio ni Jesu Kristo, tondu ni twarikia kuthika. Koguo twathika mundu uria uratutongoragia, riu wariuka ni ta watwika gitumumu, riu ni ta watwika kionje, nduri na maguru, nduri na moko, nduri na maitho, nduri na mato. Yani ni watwika Yesu, twenda tufati kuhana uguo gutwika kionje. Wina mato no nduiguaga, wina maitho no nduonaga, wina maguru no ndungitwara. Tondu wake it's no longer I but Christ. Ni ndina maguru no thie no ndingiuma tondu ndi kionje, ni ndatuirwo kionje ni Kristo. Kristo ni ena maguru makwa, na ni nguo Daudi ni arahota kumwira ati we niwe tawa, kiugo giaku nikio tawa wa maguru makwa. Ni kuga Daudi ni ari na maguru no aituire kionje. George ni gwenda ndware handu fulani, ni no nyende gutwara, no Ngai etikira gutware, ndire na thi. Tanu ni ndatwikire kionje, ni anduire kionje. Hindi iria twacemanirie nake ahehenjengire, na nikio Daudi aramwira ati ngoro iria endete aiganagira thiini wa ngoro hehenjeku, kindu kihehenje. Na nikio Daudi aramwira atiriri ati reke maindi maria uthetherete ureke makenuke. Na nikio Ezekieli aratumuthini wa gituamba-ini kia mahindi momu
ati andu mona andu akwa monaga mahindi momu. No ndarora andu akwa ni ndirona mahindi momu, ndirona jeshi. So stop viewing yourself with the viewpoint of the people, kwanza non-believers, the carnal people. Stop viewing yourself with the carnality mind. Na wigire thini wa roho, you view yourself with the Spirit of God. Mandiko makauga atiriri, ni twathoma thini wa Aroma 6, na niguo ndakwira you should bury what is dead. O akorosai haria tuma tucoke iho ihenya. Ndona ndigitie ndagika 2 tu ihinda-ini ria metha-ini ya kiroho gitumunika wa kuria gakuririkania uingire thini wa Facebook na page-ini cito, ukoro wa ku subscribe thini wa YouTube channel cito. Bas thini wa Kolosai 2:12 o haria tuma haria ngwirire uhanyite, mandiko makauga atiriri, ni guthikwo mwathikirwo hamwe nake hindi iria mwabatithirio, na ni thini wa uhoro ucio mwariukanirio nake. Kinyia hau ha kuriukanirio ni guthikwo mwathikirwo. Burial means commitment. Niguo gukorwo na complete connection between us and God. Ni commitment. Tado commitment ya keiba ni githiko. Atena guo tiri ni ugacoka tirine. It's a commitment. Nimejicommit to that thing and have accomplished it. Na niguo torero ohoro wa commitment to completely put out of our minds any living connection with the old dead of nature. Ati tufatie gukorwo na commitment, tujicommit ati kindu giothe kiria gikuite thiini wakwa ndathikwo githika. Na unajua kuzika si rahisi. Hapo ndo inakuanga complete, mumefanyiwa, mumekuwa na separation kabisa. Mtu ameipitia, amewahi ni aliathika mundu wa hakuhi muno, no understand. Kafuri ni niguo mundu gukoragwo naruo ona ti moshari-ini, kafuri-ini. Tondu muma moshari, mundu akwatwarwo moshari ni muriraga. Mundu onyu agatwarwo moshari, mugagicoka mucii, mwathi mukambia kwamba hema. Ni gukoragwo na andu wiki iyo, wiki ngima kana thiku 7 kana thiku 4 kana 5, ni gukoragwo na andu. Kwina andu mokaga utuko na ndio kunafanyanga maombolezi, lakini after kumezikanwa hakunanga maombolezi tena. Mwathikana oguo kana tiguo George, mwacoka mecie andu mari araji muthenya ucio ahamane kwa mburu cia mburago nema. Andu makambia mundu mutumia urarehete thuburia yake akamithambia akameino. Andu aria mere komiti iria maracemanagia ikabunjwo. Andu aria maraugite nie ndirirehaga iria rita 5 wa iria gakinya iria mwisho, koguo koragwo tigitwo wewe ikanga. After burial unakonga umesalia wewe peke yako, hakuna mtu mwingine. Watu wametoweka, wameenda. Niko na experience ya hii wakati dadangu Jerry wito akwire, ndari mushi na twari nake. Ona niguo kwi utuko ucio twaragia nake o wega,
ona kihoya turaria nake wega na twaroka rucini tukora ni athire ni twaririre atumia magiuka magituhoreria kiki hema cikiambia kureho mariko makiambia kureho mathufuria makiambia kureho komiti igiakwo andu maundu mothe ugu lakini after tulimupeleka kwa kaburi hivi tukamuteremusha hatusemangi njeri wito moshari tugaga njeri wito kafuri after kumteremusha hivyo mnaambiwa murushe mchanga konzo waigwa uria muthango uriraga bu ikakuwa imeisha hivyo. We buried her. Twashoka mucio ndio reality tulihit. Sasa reality ndio ilitugonga vizuri. Kuona ndia watoto wachanga amewacha wawili. Kamoja kamiezi, kaingine kamiaka mitatu. Hapo sasa ndio commitment ilianza. Kwa sababu tumekusindikisha umeenda. We will work with what imebaki kiwa alive. What is dead imeenda. We will work with what has remained. Fanya hivyo. Kile kimekufa zika. Fanya kazi na ile imesalia ikiwa uhai. Hata kama umebakisha kitu moja ambayo imebaki ikiwa uhai, work with it. Hema shikia borwo. Ado makiambia kuha mirigo makiambia gushoka kwao. My sister-in-laws magethie, brother-in-law magethie. Reality ili ni hit vizuri. Even my own sisters, tando twali ana tugetigwa tatu. Hede oni ndari still shukuru. Nyambu ito ni muhiku, reverend ni muhiku. After kumaliza wao wakaenda. Reality can hit vizuri. Juni mimi nimemsalia nyumbani na watoto. Dokira kagaroro uriri wake ngaigwa ngamwita. Ndio sasa reality imenigonga. Juu kwa sababu kuna mtoto hapa na mami no nginya au meathia hange. Reality imetugonga poa. Dokira kagathi uriri-ini wake ngamwita Jerry. Ngona ta gukira. Ngegina ngamwariria kamwira Njeri surudi ndamwira katerere surudi at least ni enjoy maisha ya usichana tado nie na weiretu twaninanirio hau. I didn't enjoy weiretu wakwa twauninanirie hau. Getweka mushiari ngioya responsibility ya gutweka mushiari ngino muthe uyu ciana icio cioi ndi nyina. Ona kiboy kiokire kwero ndire nyina gikirira muno. Tado atigirwo na mieri mikono ile amepata na githi shukuru ndariraga. Commitment ya kwanza nilifanya iko na dakika 6. Commitment ya kwanza nilifanya Dawimire boarding school Naikuru Bahati Girls. Geshoka gwito mushie ya Mobi Eldoret Mwiruti Secondary School Day School. Shukuru ya hau geshagine gwito. Ndio napata time ya kukana watoto wasifeel mama ameenda ako hapo juni tudogo. Bwana tukuzwe. Tugathi na mbere kurora muthenya wa rucio horo wa gikuo. Waithira wanjura kugatiriri twathika miri itu niguo hau tukohota kugia na kiambiriria kieru. It's true. Na hau niho kwambia kuonera maundu meru. Hapo ndio nilianza kujipanga na maisha. Nimekuwa mzazi nafaa kuweka kwa mawazo yangu. Thai kominemo ya Kenya by thai kominemo na twendi fatie gukoro mucii niguo thie
menye maundu ria mahana nake Ngai agitema njira. Ni ho Reverend andikirwo wira murimo uria ungi. Alinisaidia sana. Genina na uhoro wa nabii. Sasa ni daipa mbio umenye commitment yari nyumire ihenya gakora gacihura iria tukuhuthira hwaine rucini ngithi gacirinda no nginya njoke nduge curu kila kidu. Yani nikaanza uzazi nikiwa mchanga bado. Mambo ya youth rally ilishia hapo, youth camp zilishia hapo, kwa sababu hakuwa nataka mtu mwingine, ni mimi mom. Ginadhaishi turuwaga muno nao. Thank you Minister Virginia James, thank you my daughter. Na ni udete muno, ufati guka kujetha, ni ufati guka gukora mami ukiwethe mami. Bwana tukuzi, ni ufati guka uwethe mami. Unasikia Minister Virginia James? Ni gwirораgira kuria TikTok ini. Koguo commit yourself. The moment you bury, hapo ndio mwanzo mpya utaanza. Hapo ndio kiambiriria kieru gikuonekanira. No tathikete gutire kindu kingi kieru ngiona. Hautaona opportunities mpya. So then wa Psalms 37 verse 5, commit your way to the Lord, trust in him and he will do this. Bwana tukuzwe. Commit your way to the Lord. Once you have buried your way, commit to the Lord. Rekei tuko tukihoya. Ngai ni twagutia na ni twakwambararia tari gutiri ungihana tawe. Ritwa ryaku rirogocwo, ritwa ryaku rironeneha, ritwa ryaku rirotugira muno makiria. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũririkania mĩthenya ũmũthĩ atĩ nĩ tũbatiĩ gũthika maũndũ mamwe marĩa makuire thĩinĩ witũ nĩguo kĩambĩrĩria kĩerũ kĩonekane thĩinĩ witũ. Nĩ tũbatiĩ gũthika mwĩrĩ wa tene, nĩ tũbatiĩ gũthika maũndũ ma waganu nĩguo kĩambĩrĩria kĩerũ kĩonekane. Tondũ gũtirĩ hingo kĩndũ gĩkuũ tũngĩikara nakĩo. Kindu kiari kia gukua ni guthikwo githikagwo. Tuteithie guthika maundu maria marikitie gukua thiini witu, tuteithie kumeheria thiini witu, tuteithie gutigithukanio na maundu maria makuite. Hi maundu maria makuire tene no tumanyitiriire magotuma miturire itu enunge na miturire itu yanunga tukaga andu a gutwenda. Tondu gutire mundu ungikara handu haranunga hatari na mutarariko mwega. Oria maandiko maratwira thiini wa Ecclesiastic, maandiko maratwira ati ngi imwe nithia guthukia maguta manungi wega. Muthamaki mwene ati ngi imwe ngu nithukagia maguta ma muthondeki. Muthamaki tuteithie kweheria ngici nguo thiini witu, tuteithie na ututigithukanie na maundu maria makuire thiini witu, tuige haraya na maundu maria makuire thiini witu, tuige haraya na maundu maria maturigiceirie na ni makuo, tuteithie kumathika na kuriganiro. Let bring separation. Muthamaki mwene hinya wothe ni twagutia ona ni twakwambararia twahoya twitikite thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Thank you so much. Aria twanyitanira na thiini wa metha-ini ya kiroho ni ndahitũkia ndagĩka 12 munjohere producers akwa. Tucemanie muthenya wa rucio. Muthenya wa rucio ni Thursday kwambia thaa 6 nginya thaa 8, na muthenya wa Friday twikuri itura ria Njathaini kuria turathi our Passover. Nikuo twina igongona rinene ria Passover. Koguo muthenya wa rucio no tuingire asa, muthenya wa rucio tutingĩingĩra tondu tugakorwo twina commitment ya guthondeka kigongona kuria Njathaini. Koguo tukacemania o muthenya o wa kiumia Sunday gũkũ thĩinĩ wa Theophilus Church Githurai 44, na niĩ Monica Wakuria ngoragwo ndungata
iria ihokeirwo ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, kana mũnabii ũrĩa ũreketio wa ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũcemanie Friday kũrĩa Njatha-inĩ. Nĩ njũĩ rũciũ tũtikakohota nĩ ũndũ wa commitment ya gũthondeka kĩgongona. Andũ arĩa twĩnao gũkũ no mathiaga makaruta kabuti kau, magĩkĩra kabuti ga gũthondeka kĩgongona. Koguo twĩtĩkĩrie mũthenya wa rũciũ tũtikahota kũingĩra nĩguo tũhote gũthondeka kĩgongona ona tũ relax nĩ ũndũ wa ũtungata wa Friday. Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ ihinda rĩa Thegi wa Njamba. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo tũmwĩtaga atĩ Ngai we mũmomori, wanamomorera ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo atariĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus Television, ona mũtũrũmĩrĩri we Theophila online member. Ngai akũrathime. Na we Theophilo television member, Ngai akũrathime. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria wega wa Ngai no ũtũmi wa Ngai ũkũigane. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthiri, na makĩria mauguo nĩ honokete na ngakũrwo na ngatherio na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngathoma kiugo kĩa Ngai na ngakĩrũmĩrĩra na ngatua matua gũikara no thingu no theru no ũhoro wa ma. Amu nĩ aranjĩra nĩ mũtheru, koguo nani nĩ batiĩ gũikara ndĩ mũtheru. Ngakĩrutanĩria ũrĩa Paulo aroigire, ngĩarutanĩria njĩke maũndũ marĩa megũkenia Ngai na ngerere njĩra o ĩrĩa ĩkũmũkenia. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mweri 6, ndĩti icio ciandĩkwo, mweri 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Nĩkuo tũgakorwo na ũngano mwamũre wa mweri ũcio 6 mweri wa 10, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩa Pasaka kana Bathaka. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na tũkĩnyua mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Na gĩtũmi gĩa tũgomane mweri ũcio 6, tũgakorwo tũgĩcemania kĩgongona-inĩ, na nĩ tũkoretwo igongona-inĩ itiganĩte. Weu harĩ kĩgongona kĩrĩa woimire, nani harĩ kĩgongona kĩrĩa ndoimire. Kũrĩa wathomaga tene, kũrĩa warĩ tene, na kũrĩa niĩ ndarĩ tene. Na igongona icio nĩ cikaraga ikarĩria mũndũ. Igongona icio nĩ ikaraga cigetia mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ twekire kuma waganu, nĩ kũrĩ maũndũ twaririe kuma matagĩrĩire. Igakorwo ihinda rĩa ihera, kũhera ti kũherithio atĩ, ihinda rĩa kũhera na kumbũra na tũkĩrĩa kĩgongona rĩkĩo Jesu Kristo. Tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo, nĩ to Jesu Kristo nĩ kĩgongona, na tũnyue thakame ya Jesu Kristo, nayo thakame ĩyo no kĩgongona to nĩ Jesu Kristo. Tũgakorwo twĩna igongona rĩrĩ rĩa gũtũtigithũkania mĩario yarĩtio mĩũru nĩ igongona iria twathomaga. Atungatĩri arĩa marĩ aitũ rĩngĩ kũrĩ amwe marĩtie mĩario ĩtarĩ mĩega ĩgatũkinyĩrĩra, nĩ tũgakorwo tũkĩarĩria mĩario yothe na gwĩtigithũkania. Rĩgakorwo igongona rĩa gwĩtigithũkania makanitha marĩa twathomaga. Amwe mohetwo itambaya, amwe mahetwo nguo kanitha-inĩ cikarutĩrwo magongona. Nĩ tũgakorwo hĩndĩ ĩyo twĩna ihoya, nĩkĩo rĩretwo nĩ ũngano mwamũre wa Bathaka. Na Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga na kuoya mangĩ merũ. Rĩu tũtige igongona icio ciothe kũrĩa twarĩ, tũtige maũndũ marĩa mothe twĩkire, twambĩrĩrie gwĩka maũndũ mangĩ merũ. Rĩu tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ arĩa mohetwo nĩ ndini, marũmagĩrĩra ndini, nĩ mĩtaratara, nĩ maũndũ ma ndini, nĩ maũndũ marĩa mekagwo ndini-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrekia mĩtaratara, kũrekia ũndini, kũrekia maũndũ mothe
tondu andu aingi mathikagira kanitha makaga gwathikira Ngai. Kurikio mawatho mothe ma kanitha tunyite Jesu Kristo arikio kigongona gio thingu no theru no horo wa ma. Koguo bathaka ni kuga ni gutiga tuoe mangi meru tondu mundu roya thakame ya Jesu Kristo kumenyua oe mwiri wa Jesu Kristo auri ni gutiga tigite drinks iria ingi ciothe agatiga kuri indo iria ingi ciothe itagiriire ari Jesu Kristo na nyue Jesu Kristo. Koguo rigakorwo igongona ria kumomora ciugo ciothe ciaritio njuru ciriera-ini tondu turathomirio uhoro wa ciana cia Eli na turona wega kigongona kiratutariria thiini wa 1 Samuel chapter 3. Kigongona kiratwira wega ati Ngai erire Samueli Ngai gutura herithagia nyumba ya Eli ni tondu wa Eli kwaga kumwaririria kuri ciana ciake na ciana ciake gwika mawaganu Eli akirega kumagiria. Koguo ithui ni tugukorwo tugitithukania na waganu wothe twekire kigongona-ini. Kiugo kiratwiriria ati ciana icio cia Eli cierehereire waganu. Ithuĩ na ithuĩ ni turerehagirira waganu ni kuria twathomaga no riu ni tumenyete ma nigethe turutio kombo-ini. Koguo gutiramakania ni maundu maigana maritio kuria wathomaga ni maundu maigana wiritwo kuria wathomaga ni ihinda ria gwitigithukania tondu ithuĩ turenda Jesu, turenda Ngai, turenda kigongona gio thingu no theru no horo wa ma githamake thiini wa micii itu na ciana citu. Koguo ni ugoka muthenya ucio wa ungano mwamure Friday yo ya mweri 6 mweri wa 10 kuria Theophilus Church Jetha-ini Ngomongo Marurui kwambia thaa 2 cia rucini niguo tugakorwo na igongona riu. Ngai akurathime ndakuhitha na thakame ya Jesu Kristo giuka ndakugitiririe na mwaki wa Roho Mutheru na ndahoya Ngai agutongorie na gwike maundu mega. Kou wathomaga miario iria yaritio tumiagithie hinya magongona marutitwo tumagithie hinya tondu Matthew 18:18 iratwira ni tuhetwo hinya na wathani. Nitucemanie hindi yo tukiariria igongona icio ciugo icio ciriera-ini tuciharaganie ciothe na kuma hau tuoe mangi meru ma kigongona gio thingu no theru no horo wa ma. Ngai akurathime wi muthuri, Ngai akurathime wi mutumia, Ngai akurathime wi mwanake, Ngai akurathime wi muiritu, Ngai akurathime wi kana ga kahii na kana ga kuiritu ona ciana iria cinda-ini cia manyina ndathiriria kirathimo. Ngai ni ndagucokeria ngatho ni igongona riri ndarehitha thakame-ini ya Jesu Kristo Friday ya mweri 6 mweri wa 10 ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Igongona riri Theophilus Church Jetha-ini Ngomongo Marurui ndaritiria ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Andu aku magiuka ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai akurathime na gwike wega. Hallelujah. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai witu arogocwo na mbarario muno makiria na tugirio muno makiria ni tondu ni Ngai. Thengio ni tondu wa kwirorera tabarire yo yumaho. Ngai witu arokurwirira na kuhithe. Thengio ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithui thiini wa tabarire yo tuma nayo. Ithe witu arokurwirira na kuhithe. Thengio ni kurumagirira tabarira citu ciothe. Ngai arokurathima na gwike maundu mega. Thengio ni kuoya kanya gaku watuthikiriria na watwirorera warumirira tabarire yo wega twambaniririe nawe na twarekaniriria hamwe nawe. Onaria tutanahota kurekaniriria nao ndaria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ngai witu arokurathima no nduria mwega ni kuoya uge kiugo kiria waigua thiini wa tabarire yo. Maundu maria mothe wakorwo ukirutwo kana twakorwo tukirutwo nimo tubatie kuoya na kurumirira. Nake Ngai akurathime na kuhotanire na Ngai witu arokuonekanira ni tondu ni mwihokeku no thie na mbere kwirorera Theophilus Television. Ngai ndarathima mwiroreri wa Theophilus TV uyu werorera Theophilus na tabarire no yumaho ndaria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mutuge omurithie no mumenyerere. Ngai witu arokuonekanira, Ngai witu arokurwirira
na Ngai witũ rokũhitha nĩ tondũ wa wega wake na tha ciake. No korwo nĩ warathimwo nĩ tabarĩra ĩyo, rĩngĩ nĩ wĩ hau na nĩ ũraigua nĩ ngwenda kũrũgama na ũtungata ũyũ, nĩ ngwenda gũkorwo ngĩruta gĩcunjĩ gĩakwa kana offering yakwa thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, no ũhũthĩre namba ici ciandĩkwo haha. Our paybill number, ũgũthiĩ kwa M-Pesa wandĩke paybill number ya gwĩtio kwandĩka 400-1981, wĩkĩre amount and then wĩkĩre pin ya gwĩtia account, ũkwandĩka o Theophilus, kana wandĩke okorwo nĩ offering, okorwo nĩ partner, no okorwo nĩ tithe, wandĩke kĩrĩa ũraruta, gĩtũmi gĩa kũruta offering ĩyo nĩkĩ, na Ngai witũ akuonekanire. Na no ũhũthĩre namba citũ cia thimũ, no ũhũthĩre yakwa, njĩtagwo Reverend Rachel Kuria, yakwa nĩ 0721 237 982. Ĩno yandĩkwo haha 0721 237 982. Na no ũhũthĩre ya Bishop nĩ ĩno 0720 44 34 64. No ũhũthĩre ya our Archbishop John Githiri 0720 44 34 64 kana 0722 470 544 0722 470 544. Ngai akũrathime nĩ kwĩrorera tabarĩra ĩyo, na Ngai akũrathime nĩ kũrũgama na ũtungata ũyũ, gũtũnyitĩrĩra na mahoya na gũtũmĩrĩria na kũruta icunjĩ ciaku ikanyitĩrĩra wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũhoera ũtugi wa Ngai, tha cia Ngai na wega wa Ngai. Ndarathima mwĩroreri wa Theophilus, ũyũ tũrũmagĩrĩra, ũyũ twĩroragĩra, ũyũ rũgamaga na mbia ciake akarũgama na ũtungata ũyũ. Ndathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona ũrĩa ũtarĩ, ndathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Ngai akuonekanĩre nĩ kwĩrorera Theophilus na kwĩrorera tabarĩra citũ, na Ngai witũ rokuonekanĩra. Bye bye na Ngai akũrathime.